Kiriga kinene nĩ gĩthiũrũrũkĩirie ũrĩa Ekuirwo Kenda a wuici wa kiahinya marahotire gwithara kuma ceceni-ini ya borithi ya Thika kaunti-ini ya Kiambu thaa 4 cia ũtukũ hwai wa ira. Ekuirwo aya aria ni hamwe na Livingstone Mwangi Njau, Francis Mwangi Matheri, Charles Nyaga, John Bogwa Murege, Eric Gige Musige, Arthur Ndung'u Kavemba, Banton Kagoko Bogwa na Joseph Githu maratanyĩtwo gũkinyio igoti-inĩ magũmĩirwo nĩ thitango ya wuici wa kiahinya. Agĩkĩra ndeto ĩno mũkonde kamanda wa borithi wa gĩcigo gĩa gatagatĩ ka bũrũri Manase Mwania Musyoka nĩanĩrĩire birigiceni hiũ ya gwethana na Ekuirwo aya arĩa kũrerĩkana marorire na njĩra ĩrĩ na kĩriga. Fortunate is not something that we never expected because we know what we are supposed to do and we also know what is not supposed to be done. Those who are manning the report office and the sales centre, of course they are the people they are the first level of blame even. Kurerikana Ekuirwo aya marakungĩirie wara abitha ũmwe wa borithi ũrĩa ũrarangĩrĩte thero ĩrĩa mararĩ Emos Muteti kũrĩa arathiĩte gwĩtĩka mbu ya mwĩkũĩrwo ũmwe ũrĩa kũratuĩka ararĩ mũrwaru na hau nĩho maramũkĩrire hinya na gũcoka kũmũtũngia bara ya gĩthigithanio na thutha ũcio kũiya cabi cia thero ĩyo mbere ya metharĩte na kũmbũra mbĩri thaa 4 cia ũtukũ hwai wa ira. This officer went alone. He never knew that according to us now, it's like he never imagined that what happened would happen to him or to the prisoners. He went alone. Ũhana ũguo Muteti nĩ aretirie ũteithio kũrĩ maabitha borithi arĩa marangagĩra nja wa ceceni ĩno kũrĩa marahotire gwĩkia ngono mwĩkũĩrwo ũmwe Joseph Githu ũrĩa ũrarĩ mita 500 kuma ceceni ĩno ya borithi. Raising the alarm, okay, the other partner came in because he was not far. And of course in our police facilities we have the duty officer at night who is there 24/7. And many other officers. We have station guard, we have officers who protects the station 24/7 also. So they came in, they gave chase to the 9 escapees. Kũringana na kamanda Mwania, abitha wa borithi ũrĩa ũratharĩkĩirwo nĩikĩtio ngono nĩguo gũteithĩrĩria harĩ ũthuthuria ũrĩa ũrathiĩ na mbere thutha wa kwandĩkithia riboti atĩ we aretĩkaga kĩrĩro kĩa mũrwaru thero-inĩ hatarĩ mũndũ ũngĩ wa kũmũteithĩrĩria mũgarũ na watho wa borithi kũrĩa ũtabatiĩ gũthiĩ kũrĩa Ekuirwo mahingĩrĩtwo ũrĩ wika. So when he went there, opened, unfortunately alone, as usual he's supposed to go with his partner because usually we have 2 officers at the report office all the time 24/7 to be precise. Mwania nĩikĩtie ihoya kũrĩ mũingĩ wa bũrũri kũheana ndũmĩrĩri o yothe yegemainie na Ekuirwo anana arĩa metharĩte nĩguo kũhota kũmaikia ngono rĩngĩ kuona maranyitĩirwo mahĩtia manene. Violating the law, that is why they were in the first place taken in. They were still in the process of court. So we will appeal that we get information so that we can arrest them as soon as practically possible. Handũ-inĩ ha Kameme TV njĩtagwo Gathoni Wang'ang'a.